Ndũgamano ya ugai wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate rĩu ironeka kuoya mwerekera mwerũ thutha wa seneta wa Samburu Steve Lelegwe, seneta wa Bomet Christopher Langat, o ũndũ ũmwe na seneta wa Kakamega Cleophas Malala gũikio ngono na gũthararia gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kiuma kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Who feels the pain of his colleagues that are going through trouble, Mr. Speaker, and not to pussyfoot around this issue. Maseneta aya atatũ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtũngia ũregani mendekithia ma ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, no ĩndĩ ti wariĩ wa mĩgũnda ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Rĩu magĩkwa njama ĩno ithaganĩtio na muoroto wa kũmaguoyohia nĩguo maregaregerie mĩrũgamo yao. My question is, why are you following me? Why? Why are you threatening me? Where do you want to take me at night? I'm ready to be taken in the morning. Around 20 policemen out here, all of them are armed. I am not armed. They have taken over my security guard. I do not have a bodyguard as we speak right now. Senator Lelegwe aikirio ngono agĩthiĩ mbunge-inĩ ya Senate kĩroko kĩa ũmũthĩ, nake Senator Langat anyitwo na acoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Embakasi, kũrĩa nakuo mũthia Senator Malala aikirio ngono mathaa-inĩ ma mĩaraho thutha wake kwĩhingĩra nyũmba mathaa matanyihĩire 10. I requested the OCS Embakasi to notify me on the reason as to why they are here to arrest the senator. He said he does not know why they are here to arrest the senator, and only the OCS from Bomet knows why they are here to arrest the senator. Our stand on the third generation formula is objective. We are saying that we do not want a divided Kenya. So if that is the mistake that I'm being crucified, so be it. Ona kũrĩ o ũguo, maseneta aya atatũ merũmĩte kĩni na kuga matikũgarũrĩra mĩrũgamo yao, magĩkinyĩrĩria mena kĩhoto gĩa gũtua matua marĩa mangĩguna a Kenya othe, no ĩndĩ ti mũingĩ kuma icigo-inĩ imwe. Even if they bring here a battalion of army men, I will not change my stand. I am certain that this is the correct move for Kenyans and that is the way forward. Gũikio ngono kwa maseneta aya nĩ ũndũ wonekire kũrarakĩra aruna mbunge-inĩ ya Senate arĩa mekwĩharĩirie kwarĩrĩria ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna, no ĩndĩ mamba kũiguithanĩria matĩrĩrie gĩikaro gĩkĩ nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 8 ĩta njĩra ya kuonania ũrũmwe kũrĩ arunao. IG to appear here before us now and explain to us why would you go at 3 a.m. to Senator Malala's house? Is he a witch? Is he a wizard? Is he a night runner? He's a senator. Senator Malala's house, Mr. Speaker, is being surrounded by 4 DCI vehicles and over 20 police officers. Senator Lelegwe, on his way to these chambers of this house, was arrested, Mr. Speaker, on Riverside. I now put the question, which is that the debate be now adjourned. As men are of that opinion, say aye. Aye. As men are of the contrary, you say nay. The ayes have it. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩamenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, akiuga gũikio ngono kwa maseneta nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda. Maseneta arĩa maranyita mbaru ndereti ĩno makoretwo na ihinda iritũ kũiyũria kĩondo gĩa kura iria marabatara kũmĩhetũkia. Gũikio ngono kwa maseneta aya rĩu gũkĩoneka tarĩ njĩra ya kũnyihanyihia kura cia ũregani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.